Kiriga kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩirie mathomo ma kĩrathi kĩa grade 9 arutwo a grade 8 makĩingĩra kĩrathi kĩu mwaka ũkĩte. Aciari nĩmorĩtio kũnina wagagu ũcio kuona thirikari ĩrĩ gĩkĩro kĩa 64 mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi 11,000 cia grade 9. Already they have a school feeding program. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Berio Kipsang arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge. We are doing 11,000 classrooms as government. I know we have partnered with yourselves that we committed 3.4 billion shillings and members of parliament and members of the National Assembly committed to match the amounts. So we are going to do another 6,000 classrooms through your support. And by January, we envisage to have done 17,000 classrooms of what is needed for our children to transition from grade 8 to grade 9. Thirikari ĩranĩire ũũ o rĩrĩa aciari mararĩ na wagagu wa kũrĩa ciana ciao igũthomera. Tũrakoragwo na worries tondũ tũrakinyaga handũ tũgatukanĩrwo. Mara tũtiramenyaga kana ciana citũ cia grade 9 kana igũthiĩ secondary school tondũ kũrĩ ciana imwe nginya ciĩkũrĩa na secondary school iria kũrĩa maikaraga. No rĩu tũrakenera Ngai nĩ tondũ rĩrĩa tũrona tũgĩakĩrwo irathi ũguo tũkona nginya irathi ikĩharĩrĩrio. Nĩ tũrona there's another extra class iharĩrĩirio nĩ ũndũ wa grade 9. Koguo guoya ũrĩa tũrarĩ naguo kũhĩtũkĩra mũhecimiwa witũ guoya ũcio witũ wothe nĩ ũthirĩte tũrĩ aciari. Mwena wa mũkũrũ-inĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia akiuga nĩ mathondekete irathi cia kũigana nĩguo gũtigĩrĩra arutwo mwena ũcio arĩa mararĩ mathiĩ kĩrathi kĩa grade 9 matinatigwo na thutha. Macukuru maya mothe ma JSS nĩ tũrahakikisha atĩ o cukuru nĩ wagĩa na laboratory na o cukuru nĩ wagĩa na equipment ta microscope ta iria muona gũkũ gĩathũgũ JSS na nĩ wona pia kwĩna sewing machines na macini ingĩ iria irabatarĩkana na pia mabuku marĩa marabatarĩkana thĩinĩ wa gĩthomo kĩa macukuru maitũ mothe ma JSS. Aciari makĩgathĩrĩria waki wa irathi icio makiuga thengia wa ciana ciao kũnyihĩrio thabarĩ ya gũthiĩ thukuru kũraya nĩ manyihirio ngarama ya gwaka. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũngĩrakua mũrigo ũcio tondũ nĩ ithuĩ tũngĩretio mbeca nĩgetha tũthondeke irathi. Koguo ithuĩ tũrĩ ateithie mũno no tukenete mũno tondũ ciana citũ igoka kĩrathi-inĩ gĩkĩ na mathomere okuo na marĩkĩrie grade 9 kuo. Tukaigua tũkenete mũno tondũ rĩu wagagu gũtirĩ. Njoke njuge thĩinĩ wa macukuru mothe ma mũkũrũ-inĩ ma primary macukuru 65 nĩ tũkoretwo twĩna program ya renovations ĩrĩa yo twekire phase 1 tũkĩhũthĩra makĩria ya milioni 60. Rĩu ningĩ nĩ tũrekire phase 2 na nĩ tũhũthĩrĩte milioni ya gũkinya 70 na tugakorwo rĩu nĩ tũrarĩkirie phase 2 na nĩ tũrorete gũthiĩ thĩinĩ wa phase 3 ĩrĩa tũgwĩka mwaka ũyũ wa mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.